iria marahuthira milioni 6 riu marahuthira 600,000 tukinina miaka ingi 3 guku mundu aricaragia barabara ya ndoro kambiaga ni twanyitana andu aitu likio lingi muiguaga kuria gavana akirumio na mukanyitaga andu amurera riria muraigua ni gwathuka muno gavana uyu no nginyagia athie o ni akuinuka o ni tende no nginya tumuikie nja ti kindu kingi tondu marima maria mothe maratwire mariagirwo ndathire ngihinga ngikira nguru tu hamwe kuria kungi ngikira kuburi na nginyitia na shavingi ngikira handu hariku ndirera andu riu guku ongorwo ni ukwenda guikara county umenye gwikaga ithabu ria budget ya mbeca iria uheagwo mushara ungithie Githurai haha Githurai uthie haria 44 ungithie Kahua maflati mau muothe muonaga ni maturani twa county ni twanyitana guku matereva ma county agi urathi ugakora mundu na nyumba ya milioni 100 uguo niguo kuraturaga nikio ndirerire andu riu andu a Kiambu ni mamweheanira miaka 11 twina thirikari cia matura miaka eno 5 ni tuhe andu a Kiambu kana ti andu aitu ona inyu muigure andu arengi maiguaga kana ti andu aitu tugutura tuthomaga horo ati andu a Makueni kuri ikabore mathire wega tuthomage horo ati na kuri andu Mandera uria mathondekire kaunti cia gira ndirera ngatha na aria makoragwo na weheshimiwa muthome na wa matangi kana ti andu aitu mwathurire mukehewera wa senator kana ti andu amurera mwaka wa 2013 na Ngai amwike wega na amurathime ona inyu ni ndu wa kundathimithia na ndacokia ngatho mukihewera wa senator ningi mwaka wa 2017 maita maya riu ni murahewera wa governor kana tiguo mwadora uguo ni hari handu murona nyongeria gakiro kamwe kuma mwahewera nie ni kuria itoi kuria ni ndaitari nie ingiria maguta ndinginora kana tiguo andu aitu yani gaka kamucibi gako mwakarora uguo ni mona gathirukite mona tagakomeirwo ni kanyama kamwe uguo andu aya ndiramerire memenyerie guikaraga maica magwika atia riu kinya ngatho uyu ndamwira riu uyu mundu arugama mbere ya muingi uguo kamucibi gakonekana uria gekite atia tondu ithuĩ twĩ ndungata cia andũ nĩ twanyitana tũtiheagwo wĩra nĩgetha ũthiĩ ũkeiyũrie na inyuĩ nĩ mũramenya mũrathuraga magavana haha atĩ akiuma harĩa kuma haha arahe hata kĩbarũ kana tiguo andũ aitũ nĩ ũrĩa mũndũ arĩire tũhona ndarĩ na tha nginya na irio kana tiguo andũ aitũ anyway ndĩrenda kũmwĩra andũ aitũ amũrera niĩ he ũndũ ũmwe njũĩ nĩ njũĩ atĩ tũkĩnina mĩaka ĩno 5 ino county ni tukaheana rugano rungi tofauti tondu tuko turutite wira witu na tugathondeka maundu ma andu aitu a county riu nigetha tutikae kwaria muno turikanire uhoro wa matawa mau twerwo matawa haha we ngatha ni uramenya twina matawa mega ma solar kairetu kau gagigoka guku kana mwari wa nyina kana muru wa nyina uria wi thutha matirithiaga na nduma o ni tukwambiriria nake mutaratara ni ngumuhe matawa ma gwikira kundu kuriku twina matawa ma solar nigetha wira ucio witu uke wega itangi riu twahoywo ndire ndacenjia ritwa ria wa matangi no rio njitagwo ona umuthi uyu na itangi no nguhea na no heanaga ona riu matangi tondu Ngai witu ni andathimire akinjira niguo wira uria nguruta nigetha ngateithagia ni nyue tukunyitanira na nyue wira uriku tucemanie haha uguo twacemania umuthi ukanengana na namba yaku ya kibande ukanengana na ritwa na namba ya thimu wanengerana haria tugoto ni turia twi haria tucui turia wina tuo haria mubango wakwa niwe ukue tucui 10 umuthi ukue tucui 5 tucoke kau kagoto ni wi nako wathie uige mucii ndugatarure ndugakie mwaki nako umenye kau niko tigiti yaku ya kunengerwo tucui tungi tutu ni nguhurira ngatha thimu na ni mwigwo ni mwerwo haha ni mundu ugwitwo Kuria uyu kuria kungiheanaga tucui 2,000 guku umuthi ndiraheana tucui 4,000 tuhe andu aitu ngucoka ningi ndimubangire tutananina ciumia 3 ndimurehere 4,000 tuhe andu aitu nigetha we uria wakuo umuthi ukorwo wina tucui gacui gakora kuo umuthi wa mbere ni ga kienyeji getagwo improved kienyeji koguo ni karia we woi riria wakuraga kwanyu gicagi tuhe hamwe tutu ti turia twagwakirio ta wotuku ti turia twakuheo dawa ya homa ni turanyitana na inyui tutu ti turia turiaga mutu wa ngunia gaka ni ga kienyeji utakaria woi wi gicagi kwanyu tuhe andu aitu koguo wona woya gacui umuthi no guo ngithii ukahe mai no kahe glucose
Rucio gagakorwo gekamurera tuhamwe andu itu ni gasurvive ga kundu kuriku riu toto tucui gakenina mweri ungi umwe na nuthu tondu thaa ici ngikunengere kena mweri na kiumia kimwe tuhamwe andu itu tikana kena mweri na kiumia gakenina riu mweri ungi umwe na nuthu kau ni kaguku kaiganu ga gukomereria matumbi ni twanyite na ithabu ritu rirathi koguo coka riu nawe tukiigana tugukomereria oya matumbi matano nengera tuguku twaku 10 ni twanyita na atumia watu nengera ukenina mieri 3 wina tuguku twaku tuturikie 50 kuma hari nguku ira wahirwo ni governor iko uguo ni kuga atiriri weka ithabu ihuthu ati twatua kurekia ri mweri cio wa gatatu ri wina matumbi maku 50 na 10 maria ndakuheire ni twanyitana koguo oro muthenya wina matumbi 60 ni makirekio marekio we hwaini we mwenyewe tondu nguku ni ciaku ri one kihia mwene ndagiotaga ukaria maya waria meri ugacoka nake muthe aima mihango yake na kuria ukamugotha maya meri kimwana nakio gikiuma na kuria kiuma nakio nikio gikiuma mihango yake wakenengera maya kairetu nako gaka gakiuma cukuru gakaria maya riu gatigwa na matumbi maku 50 na muci andu ni marite matumbi rucini gwakia ukoya kamunyore ugekera matumbi maku 50 ugathie cukuru murera kana mugutha kana kwa GSU kuria guothe kwina irathi ukanengerana na ritwa riaku na namba ya thimu na namba ya kibandi makandikwo utware Jumatatu, Jumaine, Jumatano, Aramithi na Juma. Muthenya wa Jumamothi gavana ageka ithabu akerwo nyina wa Fresia ri ararehire matumbi 250. Gavana ageka ithabu riake akaiga 18 kuhura maita na 250. We mihango yaku we hamurera kana we kuria huru ciru ugithie hawa hari ori ukaigwa gathimo kagamba ting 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 ugithie korora gavana agwikiria 400 na 200 o kiumia na hatire handu thiete ndu na hinga biashara ciaku ire ingi ndu natiga mihango yaku na mbeca no iroka kaguku ndamwira ndukanathie gukagurira mutu wa ngonia ni twanyita na atumia gaka kariaga mukuro wa ngima kana ngima ya murara ni twanyitana manyeni maria matana rio gagaikiria gwathuka muno ugakahingurira gagathi kuria igunyu ni twanyitana eni riu koguo ndwe na ngarama orene imwe kiria ngumuhoya na nimwoke ona mutungatiri haha thutha thenda kiri ha mutungatiri ni murata wakwa ucio riu kiria ngumuhoya na ni njui na nyumukire Kristo ni twecemanagia na nyuguku kanitha-ini ici mutikanetĩkĩre atumia ukananyitwo nĩ thuti hĩndĩ ya thigũkũ mũrĩe tũgũkũ tũrĩkũ nĩ mũgatũrĩa nonga mũgatũrĩa mumenye ĩno nĩ biashara yanyu ya mĩaka mĩingĩ kũmũrũgamĩrĩra nĩ twanyitana tũcoke tũrĩkanĩre nĩ ũndũ wa maũndũ mau twerũ haha nĩ mũrata wakwa Mheshimiwa Gatha gũkũ Mũrera nĩ anjĩrire atĩ maternity ya gũkũ ni ahovokire na kigwa turikanire turi o haha king'ang'a-ini kuma mweri wa Januari ndiroka guku ndiguthondeka maternity ika ino thibitari ya haha ngumithondeka ituike Murera level 3 hospital ino level 3 hospital ni kuga atiriri na ni muraiguire irangiaria kuria bunge ndiroigire gutire wodi imwe ta Kiara iteguthondeka thibitari njega ya level 3 o wodi thaa ici ndina mathibitari 13 ndiraka me iguru ndina mathibitari manene maria metagwo ma level 4 8 me iguru ndina mathibitari 18 mahiana Murera ndirokiria maria mambite gutigwo na thutha na ndirenda gutire hindi gituguthinika ni horo wa urigitani kana horo wa ugima wa mwiri thiini wa kaunti ya Kiambu tuhamwe andu itu koguo ino turamitua Murera level 3 hospital twamitua level 3 thiini wa level 3 iyo kindu kia mbere ni ati wina itanda 26 cia maternity ucio niguo ndu wa mbere wa keri twina theater ira itagwo mini theater koguo mundu wa kugonyoka kuguru mundu wa kuimba joint mundu wa kurutwo kahaco andu acio othe gutiri mundu urithiaga thibitari ya level 4 urithondekagirwo handu hariku guthinjwo ni haha tuhamwe andu aitu
Leo kwoguo tucoke turikanire hau hena laboratory ina macini ciothe cia guthima mundu na ndiroigire tuguciikira nigetha karugano gaka gatura mathibitari ma Kiambu hindi ciothe ati muciari athie hau urakora ndagitari undu wa mbere ni gukwandikira karatathi thie haria hurwo mbica haria ucoke uke thie haria uthimwo gikororo ucoke uke na matumaga andu kuria maigire macini ciao kana tigwa andu aitu nikio ndiroigire ucio cira turautua na tuunine tondu ndamiaka ndirekira indo icio hau ugathie ugathondekerwo hau ndimwire no itanamba kumwira uria tureka nyambe ndimurie tondu ni moigana niguo mwirire ngatha ndaka maternity ya itanda 26 mutigwituhe ciana ni mugutuhe ciana ini tondu tutingigia kaningi giture